Ona bũrũri ũtaikĩirie ikuũ cia tũmwana 21 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa wahanĩkire mwaka wa 2024. Mbuna kĩrĩro ciguĩkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ciana cia tũirĩtu ithinĩkanĩire mũtino-inĩ ũngĩ wa mwaki. Mathaa-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ mũthĩ wa kana thukuru-inĩ wa airĩtu wa ũtumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru ũhoreru ũninĩtwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na kĩrĩro gĩa ciana cia tũirĩtu nyũmba-inĩ ya gũkomwo. Na thutha wa mwaki kũhĩtanwo naguo matigari ma arutwo 16 matigĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo ya toro ĩrĩa ĩrahetwo rĩtwa rĩa Melin Waithĩra na angĩ 79 magatigwo na nguraro njũru aciari makĩrĩra mĩoyo yao mathibitarĩ-inĩ. Mĩoyo ya ciana ici 16 yonganĩrĩirie ithabu-inĩ rĩa arutwo arĩa manakuĩra mĩtino-inĩ ya mĩaki mathukuru-inĩ rĩrĩa rĩtanyihĩire ciana 180 mathukuru-inĩ 9 marĩa tũguũrĩtie vairo. Ithabu rĩa mĩoyo ya ciana ĩrĩa ithinĩkanĩtio nĩ mĩaki mathukuru-inĩ ĩgĩtũcokia nginya mwaka-inĩ wa 1991 thukuru-inĩ wa St Kizito kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa airĩtu 19 makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki. Kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma hinahi ĩndĩ mĩtino ĩno ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria na kũraga ciana nyingĩ na kaingĩ gũtirĩ mũndũ ũrakua mũtharaba wa ũigĩrĩrĩki. Mũtino wa mwaki ũrĩa wanoraga arutwo aingĩ wahanĩkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2001 thukuru-inĩ wa anake wa Changuli kaunti-inĩ ya Machakos rĩrĩa arutwo erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 16 macinire nyũmba ya gũkomwo. Anake 67 nĩ makuire na thutha wa arĩa manyitĩtwo gũcirithio igoti rĩatuithanire matiagĩrĩire nĩ gũcirithio na ũguo cira ũcio ũgĩteanĩrio. Mũtino wa Changuli wahanĩkire thutha wa mũtino ũngĩ wa mwaki nyũmba-inĩ ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Bombolulu kaunti-inĩ ya Kwale mwaka-inĩ wa 1997 kũrĩa arutwo 26 makuire. Kwĩrĩkanaga nyũmba ĩyo yahingĩtwo na nja hĩndĩ ya mũtino ũcio o ta ũrĩa gũkoretwo mĩtino-inĩ ĩngĩ ĩrĩa yũragĩte arutwo mathukuru-inĩ. Thukuru ũyũ wacokire gũcenjio rĩtwa na gwĩtwo Mazeras Memorial School. Nao arutwo ana arĩa marĩ arũgamĩrĩri a arutwo kana prefects thukuru-inĩ wa anake wa Nyeri High makuire thutha wa kũhingĩrwo rumu-inĩ ĩmwe nĩ arutwo arĩa angĩ na nyũmba ĩyo ĩkĩmundio mwaki. Ana aya moragirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na arutwo arĩa maikĩtio ngono macokire kũrekererio thutha wa gũcirithio. Mwaka-inĩ wa 2010 arutwo erĩ a kĩrathi gĩa form 1 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa anake wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwaka-inĩ wa 2012 arutwo 10 nĩ makuĩrĩire thukuru-inĩ wa mũthingi wa tũirĩtu wa Asumbi kaunti-inĩ ya Homa Bay rĩrĩa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo yamundire mwaki gũkĩrĩkana nĩ thĩna wa mĩtambo ya thitima wacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Nakuo mwaka-inĩ wa 2017 mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi mũciĩ-inĩ wa Nairobi watigire arutwo 10 makuĩte thutha wa nyũmba ya gũkomwo kũmundio. Mũirĩtu wa mĩaka 16 ũrĩa wacirithirio nĩ kũmundia nyũmba ĩno mwaki ohirwo mĩaka 5 nĩ igoti. Thengia wa ũthuthuria na riboti cia mahinda kwa mahinda kũrekererio nĩ thirikari, arutwo mathiĩte na mbere gũthinĩkanĩra mathukuru-inĩ gũtarĩ mũndũ ũrakua mũrigo wa ũigĩrĩrĩki na makinya ma hinahi matacũkagio thutha wa mũtino kũhanĩka na makaririkanwo o rĩrĩa mũtino ũngĩ ũkahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.